Entertaining Chemelil Sugar. Thutha wa kũgũtha imwana cia Chemelil Sugar muthenya wa kiumia na bao inya hatarĩ macokio, rĩu imwana cia AFC Leopards matimenyete wega kana nĩ makanyita itemi thĩinĩ wa muthenya wa rũciũ na Sony Sugar kĩharo-inĩ kĩa Green Stadium makiuga matirĩ na mbeca cia kũigana. Then the penalty. Mbitika ingĩ cigakorwo cigĩtukũranwo Western Stima magakorwo na Ulinzi Stars kĩharo-inĩ kĩa Mumias Complex, Posta Rangers macemanie na Kisumu All Stars kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta Stadium Machakos County, gũkũ Chemelil Sugar magĩcemania na Kariobangi Sharks kũrĩa Chemelil Sport, na Mathare United mang'ang'ane wega na Wazito kĩharo-inĩ kĩa Moi Kasarani, KCB makĩnina na Nguo na Nzoia Sugar Kenyatta Stadium. First touch on the ball and what a finish. The fastest goal. Gor Mahia arĩa matongoretie ligi ĩno na pointi kenda muthenya wa kiumia magakorwo na Njukirira Furaha Stadium kaunti-inĩ ya Nakuru. Sofapaka macemanie na Bandari arĩa marĩ na namba 2 kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta Stadium. Kakamega Homeboys magakorwo na gĩathĩ wega na imwana cia Tusker Bukungu Stadium. Ihinda-inĩ rĩu igoti rĩa mathako thĩinĩ wa thĩ rĩa CAS nĩ rĩathĩte kĩama kĩa mũbira gũkũ Kenya FKF kũrĩha kocha wa tene wa Harambee Stars Adela Amroch kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 108 nĩ ũndũ wa gũbutwo hatarĩ na wĩiguano. Amroch ahetwo wĩra wa gũtongoria Harambee Stars mwaka-inĩ wa 2013 na kũmateithĩrĩria kũhota gĩkombe gĩa Challenge Cup kũrĩa FKF mathĩtwo nginyagia tariki 19 mweri ũyũ gũkorwo marĩhĩte mbeca icio. Handũ-inĩ Kameme TV haro-inĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimu.